na ndakora kuma na uici urathiite na mbere na twakora nĩ bunda igũthĩnjĩtwo bunda 30 na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrĩkĩtie kũnyita ngari igĩrĩ, ĩmwe mũthemba wa Probox na ĩngĩ nĩ Mitsubishi Pajero, na ciothe ciuma na nyama na ĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie gũcinwo. Aikaria maugite ati matire mona giko ta giki kuona ati magwikoyagira nyama ici cigukora ikendio bucari-ini iria ci hakuhi na kwao. Ekwirwo ari mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Makutano guku thuthurio kiambikwo ni maabitha a borithi. Honge cia gutetera nyamu guku bururi-ini ikoretwo igicakaya guthinjwo gwa bunda kuona ati namba yacio irakorwo igikuruka thi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamiji Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Atongoria a kiama kia UDA ni mamenereirie mucemanio wa Limuru 3 uratafanĩrio muthenya wa Jumaa makiuga ni wa kugagaia a Kenya. Maugite mucemanio uyu uri na muoroto wa kumenereria mutongoria wa bururi William Ruto. Ikua wa Boshi enohoro makiria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mucemanio wa Limuru 3 gũtabanio kaunti-inĩ ya Kiambu, ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ muthenya wa Juma irongoreirio mĩario na matua ma mucemanio ũcio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria arĩa maranyita mbaru President William Ruto makĩregana na aharĩrĩria a Limuru 3 arĩa marauga atĩ nĩ mucemanio wa kũrehe ũrũmwe. It has been passed by time. Regional ethnic balkanization politics, the politics of personality worship and personality-based politics is politics that is behind us. Hii mkutano ni ya jamii fulani peke yake. Hiyo ni maneno ambaye tusiruhusu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanauza chuki, wanauza uzembe na wameishiwa na mawazo, ndio maana wanataka kugawagawa. But let us not go back to tribal tendencies. Let us not try and go back to where we left. We left those dark days where our politics was determined purely by ethnic configurations. Kuringana na atongoria aya, kunyitanira ni undu wa bata indi ihinda ria uteti riri o kuraya, guku makiuga ino ni njira ya kumenereria President William Ruto. Kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta, you are a retired president. Onyesha heshima kwa William Samoei Ruto. Sema kwenda mbele, tutakuwa tukitembea pamoja, tuambie kila Mkenya hii nchi it belongs to all of us and we have a responsibility of constructing and putting together a country that will live for the future generations. Mwena wake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiaria rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teso augĩte nĩ meharĩrĩirie gũthagathaga bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024, ndeto ĩrĩa ĩramenereirio mũcemanio-inĩ wa Limuru 3. Hata kutoka kesho mkikosa mheshimiwa Mary Emase hapa kwa wiki mbili, atakuwa kazi ya kutengeneza bajeti ambayo inaanza kazi mwezi wa Julai, na tunaenda kufanya kazi usiku na mchana kwa sababu ni kazi mingi sana. Maritie ndeto ino marĩ magongona-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya mogwati marĩa mangĩkorwo makũrĩire maitho mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuona rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura yaya gũthiĩ na mbere gwa kahinda. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩte mĩtaratara ĩrĩa thukuru ĩbatiĩ kũrũmĩrĩra gũtigĩrĩra arutwo nĩ magitĩrwo na gĩkĩro kĩa igũrũ ta ũrĩa Waithĩra wa Ndwati aratarĩria. Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa arutwo gũtwarithia na mbere mathomo ma tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ, ndũmĩrĩri nĩ ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ĩgekĩrwo kĩrore nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry no Mary Muriuki ya mĩtaratara ĩrĩa mathukuru mabatiĩ kũrũmĩrĩra nĩguo kũgitĩra arutwo kumana na mogwati ma ndwari marĩa mangĩcũngĩrĩrio nĩ maĩ ma mũiyũro, kuona rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura yaya gũthiĩ na mbere gwa kahinda. Ndũmĩrĩri ĩno ĩtemanĩtie maũndũ 12 marĩa thukuru ibatiĩ gwĩka, mamwe marĩ atĩ thukuru nĩ ibatiĩ gũtigĩrĩra nĩ ciethema na mĩena ĩrĩa ĩragũmĩrwo nĩ mũiyũro na gwĩkĩra marũri ma kuonania handũ hau hena ũgwati. Oho nĩ ibatiĩ gũtigĩrĩra maĩ ma kũnyua na ma kũruga nĩ matheru.
gwikirira utheru wa irio na warutwo makiria gwithamba moko na oho gutigirira ati arutwo matiragerera mikira-ini iria ina mai niguo kwigitira mogwati ma waya cia thitima. Arutwo aria mari thukuru-ini iria igomagirwo ni rwagi mehumbe nguo ndaihu irahumbika moko na maguru, arugi a thukuru makorwo mathimitwo mirimu itiganite, na oho urugamiriri wa thukuru utigirire ati cioro na bafu iria itakinyanire ikero ni hinge na iria nginyaniru ciina utheru wa gikiro kia iguru. Honge itiganite cia kugacirithia ugima mwega wa mwiri nicioritio kunyitanira na thukuru gutigirira ati mawatho maya ni marumirirwo na njira iria yagiriire. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Duati. Arimu na aciari kuma kaunti ya Baringo ni mahoete thirikari ndikanine mubango wa uheani wa irio mathukuru-ini kuona kaunti ino ni gumagirwo ni ng'aragu nene kwa ihinda na mwihoko wa arutwo kuona irio ukoragwo uri guthie thukuru na wona mubango uyu waninwo ona namba ya arutwo aria mathia mathukuru-ini ni guthie thi. Gitonga wa Wambui ena uhoro makiria. Riendekithia ria kunina mubango wa uheani wa irio mathukuru-ini maria makoragwo kaunti iria igomeirwo ni maruru ma ng'aragu nene ni undu wikirite hau aciari na arimu makiuga undu uyu wahota kunyihia namba ya arutwo mathukuru-ini kuona iguru wa githomo arutwo aingi ni magucagiririo ni irio thukuru. Wakigusa hatutapata wanafunzi tena kwa shule. Hiyo idadi ya wanafunzi itaenda chini kabisa. Roda Remeiguran ni muciari wa ciana 8 na uria wihokaga wira wake wa gucina makara niguo kuhonia family yake ona gutuika rimwe macungagiririo kurara matarite onaki mwihoko wa ciana wa gwituma regu ari irio iria maheagwo thukuru. Chakula ya shule anasaidia watoto kwa sababu saa 6 watoto wanakula. Nyewe watoto watangaika sana wakikosa hiyo chakula sababu huwa inasaidia sana. Ndeto eno ikiritwo hinya ni ndari cia namba ya arutwo aria mongererekete kuma riria mubango uyu waruguririo mathukuru-ini. Ithabu ria arutwo rikiongerereka mathukuru-ini na makiria ma arutwo 70,000 guku namba ya mathukuru ma secondary makiongerereka na mathukuru 10 Baringo ya muhuro. Previously, by that 2020, we had only 19,000 children in all the schools public. But as of today, we have 46,000. That is more than double the number of children in school. Mwena-ini wake mubunge wa Baringo ya muhuro Charles Kamren oritie thirikari gwikirira mubango wa uheani wa irio makiria kaunti iria igomeirwo ni ng'aragu no hagukuo gitiri kwa muhiano kaunti ya Baringo kuona ino noyo njira ya kuhe ciana gitumi gia kuroka mathukuru-ini. I want to appeal that can we return the 4 billion, I think it was 4.something billion for school feeding program. We can't do without. Doine ha Inooro TV. Jitawa Gitonga wa Wambui. Ndereti igie kugathikwo kwa igoti ria mugate na gicunje gia 16 hari igana ni rurumurite mawoni ngurani matura-ini mwingi ukiuria thirikari iteanirie riendekithia ri watho-ini wa kigina wa mwaka wa 2024 aria mendagia nduka-ini na mikawa-ini marauga watho cio ni ugwati umakuriire maitho amu mahota kwaga aguri na mugate ni umwe wa indo iria ciendagio na iria imaheaga faita na njira nene. Jenga wa Wambui ena riboti ino. Nĩ irio iria mamirioni ma Akenya makoretwo makigagura o kiroko. No uria maundu marathie no nginya mundu arienjagira muhuko makiria riendekithia ria thirikari ria kuongerera igoti ria mugate na gicunje gia 16 ringihituka. Ongerero ni turihota kugurira ciana. Undu uria tumurite mawoni ngurani gatagati ka Akenya. Ndoma nĩ cici ni turahota kugura my friend na andu aria tusagurite abunge itu andu mathomete they cannot matingihota gututetera na nikio turaikara hivi sisi tunakaa wanyonge, tutakaa wanyonge paka dakika mwisho my friend. Gitumi ni giki mararuira nda ciao either mugatongerero kana wae kuongerero mathia buffet na ku tondu korwo ni matutetagira tutigikoragwo na thina toru twinaguo mabatie guikara thi mathie bunge moige mugate ndubatie kuongererwo no na batie kugwa maratuirire muthenya ungi
ati matiathomire igoti rirongererwo na njira iriku kari andu muthemba uriku tutumaga kundu ku ati ndaiguire undu toci how mundu wina common sense how mubuki no twagirire ko blame tawiurie no acagurire MP akathie bunge akahetukia undu na ndauthomire amenya urahutia mwananchi wa kawaida. Nduka-inĩ ya Joseph Ng'ang'a mwena wa Kĩganjo Thika aratũtarĩria kuma aigue ndeto icio arendia ena maĩnda amu nduka-inĩ yake mũgate nĩguo koretwo kĩrĩo mũno na ica ikuhĩ waya kwaga gori. Niĩ ndiamanyita mbaru tondũ tene mĩgate ndĩendagia makĩria ma kireti igere na thaa ici ona kireti ĩmwe ĩngĩgathira nĩ kwĩhinyanĩria kũnene mũno. Tene tũigaga atĩrĩrĩ he ndanderio nguo ĩna raithi ndagũra raithi ta mũgate. Tũigaga atĩrĩrĩ ũcio endagia nduka yake raithi endagia raithi ta mũgate. No ũmũthĩ ũyũ mũndũ no igire ũcio endagia goro ta mũgate to mũgate wĩnago. Ũguo ndũgũbatara kũhaicio rĩngĩ na ndũrarwaria andũ. Tarĩu gwakwa niyo na nyama kũrĩa rĩ thĩna. Nyama kũrĩa nĩ thĩna. Ndĩngĩrĩka tondũ ũkũgũra naki. No na mundu we araria nyama karia kinikio maratuhenia ati anga nditukũrwara ngandu twaria mugate. Rugano no taruru mikawa-inĩ itiganĩte matũra-inĩ amu mugate wambatĩra ona cai ndũrĩ nyuagwo mũno amu ithianagia hamwe. Kare kanini ta kare kanini tukara tweta kagwika imaciriki te bai. Uyu ũngĩ naguo akawĩra kwĩnoka family-inĩ ukiuma ciriki 65. Ũguo kona nĩ raithi tonyo kũrĩo ranji na ũrĩo breakfast. Wakora mũndũ arĩte mũgate na cai nĩ akũhota kũrĩa ciringi 40. Rĩu mũgate wakĩongererwo nĩ ũkuona mũgate nĩ ũkwehererwo nĩ andũ aingĩ mũno tondũ rĩu ndũrĩhotaga kũrĩa tondũ nĩ wa bei ĩrĩa ũroka naguo. Rĩu ona kwĩko ciringi icio 65 cia mũgate nĩ iraga kuoneka rĩ. Igana rĩmwe nĩrĩo rĩkuoneka. Na mũjeci mũnini ũrĩire harĩ kamũgate-inĩ gaka kanini. No tagakarĩ. Ekega no wakati muno tikega nyendete kare ka brown. Morĩtie thirikari ndĩkariganĩrwo ciĩranĩro ciayo cia gũikũrũkĩria Wanjikũ mũtũrĩre rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũkĩambatĩra o ikereka na waya kwambatĩra ona makĩria. Ndeciria ũhoro wa mũndũ wa kawaida atige gwĩciria ũhoro wa itonga tondũ mũndũ wa kawaida nĩ wamũheire ku. Tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ project cigana we ũĩ cirathiĩ na mbere thaa ici na iria nginya ciathiaga na mbere nĩ ciarũgamirio na magoti nĩguo tuongereirwo. Kaithiri ũyũ wakinyĩte ha niĩ nĩ njĩrwo wakwa igana atĩa ndehe mwana wakwa ndakanarĩhe. This is too bad. No tũtitũyagwo bũrũri wĩna thirĩ ũrĩa ũngĩ ũkaigua no mathirĩ arongerera kaĩ matathiraga na igoti nĩguo tuongereirwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na twambe tuhumuke oro hanini tugathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria na tũgĩcokereria athuri a Gĩkũyũ mwena wa Kiambu gũtĩria irua rĩa imwana rĩa mwaka ũyũ. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurira thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com.
not for persons under the age of 18. Shabik.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Top Care Lands Kenya Nitora kurikania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombiyoe na leu ohoro mwega niati tuina mugunda mweru nyua Juja Farm oretora kwederia 695,000 only kodo woko tokoirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tothiete Ginya 395,000. Tosherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana otore dhimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uneki igotora nyumba na mutaya kuriha enough is enough baba gota riha nyumba heka undu njui mutoi ukai Kariko baba rako riko kutorehaga endi nikotara tinanira nyumba icio mahiga magititwo Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima thogora ne giribagana kenda ma mirongo ere deposit giribagana matatu balance ori hena mieri tadatu Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga turima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka go smile kwivata. Wina Broti Prime ureda gwaka nyumba cia gukumbirithia na nduri na mbeca cia gwaka ithuĩ Lloyds Capital turakuhe 100% financing eta development loan kiria urenda no title deed tugagwakira flats kana apartment ugatuika landlord twaka tukuhe rent na ratio ya 70:30 nginyagia orĩrĩa tukereha mbeca cito tuhurire thimu kugerera 0757 630 630 wafici ni Juja City Mall second floor. Kwa sababu ya kunitembelea nikiwa katika gerezani mahali pale Kamiti Media. Nilikuwa nimekuhukumiwa hukumu ya kifo. See my man's got a problem. He lives by the bottle that's waited. Says but it's too old for working. But it's too young. Na oregine twacokereria tukithie na mbere ni ati ndundu ya maturanguru athamaki na gongoni a ruriri rwa Gikuyu ni matangathite mendekithia mao magutigirira kwa magongona mairua mwaka uyu makienda irua ritorane na mutaratara wa githomo. Athuri aya a ruriri mendekithitie ihe iruage marikia grade ya kenda makiingira senior secondary. Oho athuri maugite ni gukorwo na mahoya makurongoreria ruriri kumana na ing'uki iria ikoretwo kuo cia mugomo
migomo kugia miyoro ya mai na matuika gucungiriria ikuo cia andu aingi. Athuri aya neo maturanguru agongoni na thamaki ya ruriri rwa Gikuyu macemanĩtie kwaria cia ruriri na kunyitana na thirikari thĩinĩ wa bũrũri witũ thathaia Ngai thai nyũmba ya mũmbi ĩgĩa na mahoya ma kũhoera bũrũri ũyũ witũ thathaia Ngai thai. Thutha wa ndundu yao makianĩrĩra gũtĩrĩrio kwa magongona ma irua mwaka ũyũ makiendekithia irua rĩtwarane na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Rĩrĩa tũratongoragia rĩa ciana citũ cia kahĩĩ cia tũhĩĩ nĩ twarĩruta kumagia rĩu standard 8 na twara grade 9. Kwoguo ciana citũ irĩruaga ciakinyia grade 9. Oho ndundu ino ya athuri nĩ yendekithĩtie gũtabanio kwa mahoya ma kũhoera rũrĩrĩ kumana na mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo gũkũ makĩmũrĩka mũiyũro wa maĩ matuĩka na mĩgomo ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Ĩno nĩ ndirũ nene mũno twagĩrĩirwo nĩ kwĩcokera na tũgĩe na mahoya tũkorio na makanitha o hamwe nao magĩe na ũndũ wa gũtonya mahoya-inĩ na nĩguo tũhothaithe Ngai. No na gũkĩrĩ ũguo makĩũria atongoria a bũrũri kwaga kũhinyĩrĩria na gũkuithia mũingĩ mũrigo mũnene wa magoti nĩguo matige kũritũhĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Arĩa mekũruta marute na njĩra njega na mamarie na gĩtĩo na hatarĩ na mbara monanie kũrĩa rũrĩrĩ rũngĩteithĩkĩra. Ndundu ĩno icemanagia rĩrĩa kwagĩa bata mũnene wa rũrĩrĩ kũrĩa maheanaga mwerekera wa makinya marĩa mabatiĩ gũtacũkio rĩrĩa gwabatarania. Thathaia Ngai thai. Aikari a itũra rĩa Kamanyaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tharaka Nithi maratara hathara ya mĩmera thutha wa rũĩ rwa Tana kuna na gũthereria irio iria marahandĩte. Aikari aya maugĩte irio icio nĩcio mehokaga magĩkũa gũthererio nĩ ng'aragu hĩndĩ ya riũa. Macewandia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Thutha wa mbura kura mweri ũmwe kĩrũmanĩrĩrio gĩcunjĩ kĩa aikari Kamanyaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tharaka Nithi matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa rũĩ rwa Tana kuna na kũthereria mĩmera ya aikari na rĩu maikia maitho mĩgũnda-inĩ yao matigĩtwo matarĩ kĩndũ mangĩoerera. Panda magwere, tumepanda mahindi, tunapanda hata mandisi, lakini yote maji inabeba, hakuna kitu tunabaki naye. Kuma mbembe, ndengũ ona mboco aikari aya maugĩte nĩcio irio iria mebokaga na rĩu matigĩtwo na guoya wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Ndengũ, mtama, miwa, ndizi, kude, yote hiyo inaangamizwa na maji. Kiboko inakuya hata wakati bado mvua haijaingia, kiboko inakuya tu tunapambana naye, lakini saa hii sio kwa maji, inabitisha kwa kichaka. Thengia na mĩmera kũthererio aikari na arĩmi matigĩtwo na guoya wa kũbithũkĩrwo nĩ nguo ona ing'ang'i mĩciĩ-inĩ yao amu thutha wa rũĩ kuna maĩ macio nĩ makubĩrĩirie mĩciĩ-inĩ yao. Mto imebeba kila kitu bila imepandwa huko kwa mto Tana, na nasema hivi sababu naona serikali ikuje huku isaidie wale wamepanda huko, walete misaada, Mudharama Mwekundu ukuje alafu isaidie hao watu wako huko kwa mto. Kiriro kia aikari aya nĩ kuona hathara iria iretetwo nĩ mbura nĩ nginya kũthũkangio kwa barabara makiuga rĩu marathiĩ ng'endo ndaibu magũrũ kwetha motungata ma ũrigiti o ũndũ ũmwe na matungata mangĩ. Ya maji inatuharibia mashamba, imeharibu barabara, imeharibu hata karibu ibebe hospitali. Kukiwezekana tuangaliwe chakula ama wakuje wenyewe waone bila kuna wengine hata miembe inaenda. Magĩkaĩra atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ maboete ũteithio wa irio ibinda-inĩ rĩrĩ makiuga kũrĩ na mĩciĩ yathereirio nĩ kĩguũ na gũtiga bamĩrĩ itarĩ na ũikaro. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tũgĩcokereria na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ mũrimũ wa matũ wa cochlear.
oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Skiza chapa, ushinde. Jina naitwa Elizabeth Werimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo star 487 star 3 hash, nikaambiwa nichague nyimbo moja na nikachagua, nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ndo mshindi wa 50k. Nilidhania si ukweli, kumbe ni ukweli mtupu. Skiza chapa ni ukweli, naweza ambia watu wa Githurai wacheze ili washinde. Skiza chapa, ushinde. Enio ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra mũgũnda tondũ nĩguo ngĩmenya handũ harĩa hangĩaraha na harĩa hatangĩaraha. Ithuĩ ta Ewama Properties Limited tũrakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa tũreta Imara Gardens, ndagĩka 5 tu kuma Matu town, no hutĩtie bara ĩno ya Kivandini Masinga bypass. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre tondũ tũrakwenderia na ciringi 350 wagũra cash, nayo installment ni ciringi 400. Na twina mega site visit mweri 25 mweri uyu turi. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town opposite Kiambu Thibitari. Ewama Properties Limited, muthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Hii ni weriragĩria gũtwarithia ngari njerũ. Rĩu Maridadi Motors nĩ marakũhe mweke wa gũtwarithia ngari njerũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi Promotion. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgũra ngari kuuma Maridadi Motors kana wĩigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wĩigire Maridadi Sacco, na no ũtuĩke mũhotani wa ngari njerũ mũthemba wa Nissan Days. Na no wĩhotanĩre iheo cia o mũthenya ta thimũ cia moko, microwaves, bodaboda, tuk-tuk na ingĩ nyingĩ. Wĩhĩka narua ndũkahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Hahoro makeria hura 0709888777 kana ucere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station. Mawatho na mekana kũhũthĩka. BCLB number ni 0000073. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitarĩ, handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798555444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. What next after KCSE? Study at Jordan College of Technology, which is the most reputable institution of higher learning in Kenya. We offer over 100 government-approved diplomas, certificates, and short courses in technical, medical, hospitality, business courses, and driving. With well-equipped, state-of-the-art facilities, affordable fees, fun-filled co-curricular activities, and a very conducive learning environment, Jordan College is the best place to be. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri mũhetũku wa gatatũ nĩtwaheanire title deed 315 kũrĩ customers aitũ a Viwandani Estate, Sobea, Naikuru. Ririkana nĩ boti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru, na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Wenyitĩre broti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno
0707 666 000 kana utume SMS Kiugo plot kore 21404. Isop Properties, a culture of trust. Oregi nĩ twacokereria hihi nĩ ũĩ mũndũ no aciarwo arĩ na ũhoti wa kũigua nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ũhoti ũcio wa kũigua ũkora nĩ tũharĩirie riboti ya mwanya ya mũrimũ ũĩkaine ta cochlear disease ũrĩa ũtũmaga mũndũ ate ũhoti wa kũigua arĩa manyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ marigitagio na njĩra ya gũthĩnjwo matũ magekĩrwo macini ũĩkaine ta cochlear implant. Hihi nĩ ũĩ mwana no aciarwo ena ũhoti wa kũigua na thutha ũcio ate ũhoti wake wa kũigua? Mwana angĩrwara matũ na cochlear yake ihutio nĩ mũrimũ ũcio no ate ũhoti wake wa kũigua na hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana atuĩkaga ena cochlear disease mũrimũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ ate ũhoti wake wa kũigua kaimana. Gaka rĩu nĩko ũhutithagia kĩongo gakanyita. Itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Gĩthũrai turacemania na Benson ũrĩa nĩ mũciari wa mwana na anarwara mũrimũ wa cochlear na Benson nĩ aratũtarĩria ũrĩa mwana wake arwarire. Ndona nĩ akirĩte mũno for sometimes ugakora gũtirĩ ũndũ ara respond ndarario na rĩtwa rĩrĩkũ rĩu ngĩkorwo so concerned mwana tukiuga rĩngĩ nĩ delayed kĩrĩa milestone ya kwaria na mwana wakwa nĩ arwarire meningitis na 1.5 years nĩrĩo twanjirie kũnote ndaraigua mwana wetu amwarĩria ndaraigua na mũndũ ũtaraigua ndaragia koguo na kwaria ndaragia waya gũkorwo nginyagia rĩu ndũĩ cochlear nĩkĩ mũndũ ekĩrwo rĩmwe nĩ ũguo tũracerera thibitarĩ wa Nairobi Hospital kũrĩa tũracemania na ndagĩtarĩ Macharia ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ENT na oho nĩ arigitaga mũrimũ wa cochlear nĩguo atũtarĩrie wega cochlear nĩkĩ na ihũthĩkaga atĩa gũtũ-inĩ kwa mũndũ. Tukwana thĩinĩ na iarĩ nĩkuo kũrĩ kanyamu twĩtaga cochlear. Cochlear rĩ nĩko koyaga mũgambo ĩyo kana thauti ĩyo egatuo ta electricity umeme inakuwa kama umeme ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩgathiĩ harĩ mũkiha ĩgathiĩ nginya tombo-inĩ tombo nĩguo tũiguaga naguo tondũ tombo nĩguo ũkoragwo ũkĩririkana thauti ĩyo nĩ ya kĩ thauti ĩyo nĩ ya ĩroiga mami ĩroiga baba nĩ thauti ya gũtheka. Mamwe ma moritũ ma kũrigita mũrimũ ũyũ wa cochlear nĩ goro wa kũgũra macini ĩno na goro wa gũcoka gũthĩnjwo ĩkĩrwo gũtũ-inĩ gwaku nĩguo hote kũigua ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ maremwo nĩ kũrigita mũrimũ ũyũ. Macini ĩyo nyene yumaga kuma mirioni 1.8 na rĩu nĩ ũndũ wa ndora rĩ nĩ irakinya nginya mirioni 2 ũtarĩ ũrarĩha mbeca cia thibitarĩ. The moment mwana ekwo operation 2.7 mwana ona ndũrĩkĩranĩtie nake ona tita mũhonu tondũ nĩ hĩndĩ wambia process tondũ rĩu nĩ kwambia rĩu ningĩ therapy cia mwana ũyũ unaona warĩkia gwĩkwo tuning nginya rĩrĩa mũgambo ũgatuĩka wa kawaida watuĩka wa kawaida nĩ ũguo nĩ maumana na ndagĩtarĩ ũrĩa wa gũtune koguo rĩu wĩra waku nĩ kũ maintain cochlear koguo yathũka battery ithuke tumĩbira nĩ ithuka tumĩbira rĩu tu nĩ tũrĩthia we kũgũra. Oho macini ĩno ya cochlear ĩngĩthũka mũhuko nĩ ũhinyĩrĩrĩkaga mũno kuona atĩ indo cia macini ĩno kana spare parts ciayo nĩ irĩ hinya kuoneka na oho rĩrĩa cioneka ikagĩa goro makĩria. Gakĩmbo gaka peke yake gaka nĩ around 15,000 gaka peke yake. Na gaka okorwo nĩ mwana nĩ athire gũthaka nĩ agucirio nĩ mwana ũngĩ nĩ gatuĩkire ũguo ano kae kũninwo na mĩeri ona 3 gĩko mũciari ndarĩ na ũhoti nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo hearing aids na hearing aids bado no goro tondũ hearing aid ĩrĩa ĩna raithi nĩ 70. Njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria mĩrimũ ya kũnina ũhoti wa kũigua kaimana nĩ gũthiaga thibitarĩ kaingĩ ũkarorwo matũ maku na oho aciari gũikara makĩrorithagia ciana ciao matũ. Mwana waku angĩkwo diagnosis mbere ya mĩaka 5 rĩ ena chance njega mũno ya gũthondekwo gwĩkwo implantation no angĩkorwo roka mĩaka 8 kana mĩaka 9 tũtingĩmũteithia mũno na ũhoro wa implantation rĩu ũcio no athire athomithio sign language which means nĩ agũthiĩ deaf school no kahinda gaka kanini na mũno makĩria korwo diagnosis yo no ĩkwo mbere ya mĩaka 3 koguo rĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mona mwana tataraigua rĩ ũndũ wa mbere ũkoragwo kũrega denial
akawigaca mwana wakwa ukambĩrĩria kũheana itũmi nyingĩ mũno kĩrĩa kĩragiria mwana wakwa igue ũkarega kũmũtwara thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ. Matangi matanyihĩire 60 ma rita 10,000 nimo marĩkĩtie kũheanwo kũrĩ mathukuru matiganĩte ona makanitha rungu rwa shabiki.com. Matangi maya maheanĩtwo arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwambatĩria mũtũrĩre wa Akenya na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ matheru na ma mahũthĩro. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Shabiki Fred Afune augĩte no magũthiĩ na mbere na mĩbango ta ĩno ya gũteithia arĩa ahetĩrĩrĩku ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Mũciĩ ũyũ wa ciana wa Mathalike mwena wa Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi no ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩtambũrũkĩirio ũtano ũyũ, arũgamĩrĩri makiuga nĩ thĩna maninĩirwo wa maĩ, thĩna ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda iraya. Si kawaida kwa wakati huu kupata mtu ambaye anajitolea kutusaidia. Kwa hivyo kwa tanki hii ya maji ambayo tumepewa kama msaada itachangia pakubwa. Na kwa thukuru-inĩ wa sekondari wa Ciongo kaunti-inĩ ya Kakamega, arutwo makenereire ũtano ũyũ ũrĩa marauga nĩ ũkũnyita itemi rĩnene makĩria harĩ gũtigĩrĩra marĩ na maĩ matheru ma kũnyua. So giving us this tank will help us in maintaining students right in school so that we don't waste time going to look for water. Ũtano ũyũ wa mũthako wa Shabiki nĩ ũndũ ũhutĩtie ngoro cia aingĩ arĩa rĩu marĩ na ũhoti wa kũgetha maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Shabiki.com wametufanyia kitu ambayo hatujawahi fanyiwa, wametuletea tank. Tatusaidia kupata maji ya mvua ambayo inasaidia kanisa pamoja na community, sio kanisa peke yake. Saa zingine ikifika wakati kama ni wa kupika, ukiangalia mtungi hauna maji, uanze kupiga teke mtungi 1, 2, lakini tunafuraha ni kwa sababu ya Shabiki.com. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũthako wa Shabiki Fred Afune orĩtie kambuni ingĩ ciũkie mũtugo wa gũteithagia arĩa hatĩrĩrĩku matũũra-inĩ. We need those students to have access to clean water. And that's the reason why we decided there's that gap in society. There are many other areas that need to be looked at, but we said that this year let's focus on providing water harvesting and storage facilities. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative. Hamwe na kaunti ingĩ iria igunĩkĩte na matangi maya nĩ Taita Taveta, Kiambu, Meru, Nairobi, Makueni, Machakos na Migori. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kĩama kĩa arutani a junior secondary kiugĩte no kĩrathiĩ na mbere na mũgamo wao ũrĩa rĩu ũingĩrĩte thikũ ya gatano makĩũria honge cia gĩthomo gwĩtĩkĩra kũigua mendekithia mao. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Daniel Mũrĩithi, arutani aya nĩ morĩtie atongoria a ndini kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ. The impunity which is going on in this nation is too loud for the church not to utter even a single word. We as the Gechusta representatives from the national office, we want to send a warning to the TSC to stop intimidations which has already been occasioned in different parts of the country. We are communicating to all educational stakeholders, departments, Ministry of Education, Teacher Service Commission, the toothless unions, the members of public and politicians, that whoever thinks of addressing this matter must approach us using our association through the national leadership. Natũgĩcokereria macindano ma wathi wa kũhũthĩra mũcinga nĩ maigĩrire ikereka rĩa gatano. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia.
Na tuigire kure iharo-ini citũ kuria timu ya Fortune Sacco nĩ ĩgwateire tigiti wa gũcoka ligi-inĩ ya gĩkĩro gĩa kerĩ bũrũri-inĩ nĩyo NSL thutha wa kũhota timu ya Mofa na bao 3-0 ngucanio-inĩ ya final ya ligi ya FKF Division ya mbere Zone A ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi. Bao cia Fortune ifungirwo nĩ Elias Mugane, Jacob Kareno na Mark Efa na kũhe timu ĩno ya Kĩrĩnyaga ũhotani mũnene. Fortune nĩ timu ya gatatũ kwambatĩrio ngathĩ nginya ligi ya NSL thutha wa timu ya APS Bomet na aruna ao a 3KFC kuma kaunti-inĩ ya Embu kwambatĩrio ngathĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Ya Fortune Sacco kutoka maeneo ya kati. Hii win imetoka mbali. Tulilose huko Mombasa against Omax. Vijana mentally walikuwa chini. Lakini nikasema wacha kwanza ni upbuild hiyo ni mentality. So kuanzia hiyo siku ya kwanza ya mazoezi wamefanya vizuri mental. Acha niseme ilituvuja moyo kidogo juu tulika season moja nje, lakini baadaye tukaungana vijana, tukapata morale, tukarudi kwa uwanja, tukasema tuanze chini. Sasa tunapanda, lazima tupande mpaka KPL. Ukiangalia kama Kochali amekuja juzi, tumepiga win, ametuwezesha pia tumepiga playoffs, tumeshinda, na ndio hii safari. Timu ya Southampton rĩgacemania na timu ya Leeds United harĩ ngucanio ya final ya gwetha timu ya gatatũ ĩrĩa ĩkambatĩrio ngathĩ kũingĩra ligi-inĩ ya EPL ya Ngeretha. Maya marahanĩkire thutha wa timu ĩno kũhota West Bromwich na bao 3-1 harĩ ngucanio ya gũcokerana ĩrĩa ĩrathakirwo hwaĩ-inĩ wa ira. Leeds United yegwateire tigiti ũyũ thutha wa gũikia nja timu ya Norwich City na bao 4-0 harĩ ngucanio ya gũcokerana. Armstrong to his left, it's with Armstrong now! Southampton's leading marksman may well have just scored the goal, which takes them to Wembley next weekend. Armstrong against Palmer, and Armstrong tucks it away magnificently. Header comes in and West Brom, well, they do get one back through Cedric. Mashindano ma wathi wa kuhuthira mushinga nimaingiririe ikereka ria gatano itũra-inĩ ria Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru na gugucĩrĩria athaki ngũthi 30 kuma timu itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama gĩa kũramata mũthako ũyũ kiugĩte kĩrahuthĩra makinya 11 ma kĩmera gĩkĩ gũtambia mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Are you ready? Mashindano maya ma gĩkĩro gĩa gatatũ mahanĩkĩte gũkũ Longonot Naivasha, athagania a mbĩtĩka ici makiuga marahuthĩra makinya 11 mwaka ũyũ gũtambia kũndũ gũtiganĩte. This year we took it to Mombasa, and here we are in Hado Range, which is in Rift Valley, or if I may say Nakuru County. And so one of the main things is to demystify guns and ownership. Muthako ũyũ kũringana na athagania aguo maugĩte ũngĩnyagio na njĩra ĩgwete no ũgĩe na ngumo nginyagia nja wa bũrũri no gucĩrĩrie nginyagia agendi a mabũrũri mangĩ arĩa mawendete. From my observation, this is very professional. I came out here, I wasn't sure what to expect, but this is pretty much what I see in the United States. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩraranĩria na thirikari ĩgũithĩria athaki aya thogora wa kũgũra mĩcinga nĩguo mũigana mũnene wa athaki mahote kũmĩgũra na manyite itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Ũndũ ũrĩa ũramagĩrĩra mũno andũ nĩ goro wa rithathi, na ningĩ ona kũgĩa na mĩcinga ya kũratha, tondũ kũgĩa na mĩcinga nĩ process nene, nĩ tekaga kaũndũ ihinda iraihu ukikaheo mushinga. Also in South Africa unapata kuwa vitu kama risasi bei yao iko chini sana. Kwa hapa Kenya bei iko juu. Ikinya rĩrĩa rĩracoka rĩgathaganio mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.
na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro thaa 3 tuingire tabarĩri-inĩ ĩrĩa wendete muno ya mĩciĩ itu. Mundu gwitwo Wanjiru wa Kĩama ni arekirie gukinya guku studio. Karibu sana. Asante sana. Kwerwo atia? Tena uru. Umuthi ndereti iria turarĩrĩria ona nĩ special request. The special. Atumia maroro ũkũrũ-inĩ wa Kĩama nĩ kũmarathi. Neo ma request iwo ne andu angi. Atumia tani makohamĩrĩ. Magethiko. Ũrathiko. Hawe na kawara. Nĩ kwa atumia marathi. Aingĩ mathi. Ona he mũndũ ranjũririe Njambi nĩ kwa atumia marathi ũkũrũ-inĩ. Aingĩ mathi ũgũthĩnia ciana. Tondũ rĩngĩ mũndũ ona ndarĩ na ũrĩa ebangĩte, no nĩ atua nĩ arakara. Na atumia matige kawara kau tondũ niĩ wabici yakwa gwĩ ciana ciũkĩte ikaripoti nĩ cirenda njarĩria ciaria o mainũke tondũ orire gwa ithe nyina agĩũka kwao Nairobi ndarekaga mahuhie tondũ kanyũmba nĩ karĩa kanini Njambi. Na nyina arĩtinda haha na remote atĩ nĩ wa Inoro rĩrĩ rĩanyu na kũrĩa kũngĩ. Agagĩtinda akĩona ndangĩreka mahutie TV nena gwake handũ akonera mũthuri wake. Atĩ thaa thita cia ũtukũ kandehũraga ĩrĩ mbaa tondũ enda moke mahĩngĩcanaga na nyina Iniro kana nyina ĩkahũrĩra mũtumia we nĩ akomire thaa thita akero nĩ ũkwĩbanga nĩ ndaingĩra Afro Cinema gũthinia ciana rĩu tũrage gwitũ tondũ nĩ mokire. Atumia mutikindĩrie kwanyu. Ni ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩrakaria mũndũ ũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 20-30 rĩ ni ũndũ ũrĩkũ ũyũ rĩu ũngĩmũrakaria thaa icio? Atorire mũirĩtu na nĩ tugaga in marriage ũngĩona wakĩria 10 na wahĩtũka kĩgeranio sawa sawa. Koguo ũcio ũrora ena 20 kĩndũ nyũmba rĩ nĩ gwetherera maũndũ ona gũtuĩka na wathuri magĩkũra no magĩcenjagia. No twakiugire harĩa mĩhĩtwa-inĩ atĩ ona hĩndĩ ya thĩna angĩkorwo mũthuri nĩ ambĩrĩria gũcokerera rĩ ũcio akĩrĩ thĩna ũkũpu naguo. What you can't undo learn to cope. No rĩu acokerera ũre. Ndikwenda ũre. Ngwenda atĩrĩrĩ athuri ona nĩ manyitagwo nĩ tũmĩrimũ narua kũrĩ atumia. Ndiũĩ nĩkĩ kandi nĩ kuma thiaga heho-inĩ mawĩra-inĩ marĩa marutaga akĩhota kũrwara nginya kũrĩ maratigwo. Mũtumia akoha indo agathiĩ kamũtiga hau. Hena mũtumia ũngĩranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ũngĩona mũthuri agĩtigwo ũkũrũ-inĩ rĩ nĩ kuga nake mwanake nĩ anyamaririe mũtumia ũyũ mũno no ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kamarakĩrĩhanĩria atĩ nĩ payback time. Aca mwĩrĩhĩria nĩwe mũru ona Mũgĩkũyũ nĩ augire muoyo ũguoka kũtaronire ikamba-inĩ mũthuri wacoke na 47 years yorĩte gwake cũcũ ainaga ndaci nja ciana ikamũria mami nĩkĩ ũrakena we ũyũ nĩ mũthuri wakwa ndũire njethaga mureke ndĩmũtungate. Aka 46 ndigũgwetha nawe akana kĩmwetha nĩ kwĩrehe arerehire. No mũirehe kũ gwake atũire kũ kũu atũire aka 46 ndĩrakwĩra we nĩ worauga ũguo mũtumia ũcio augaga haleluya. Mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ wabatiĩ kũrũgama ceni mĩaka ĩyo 46 eterere mũthuri agoka. Na inyuĩ nĩkĩo mũhetwo 6 cents ithuĩ atumia ati muthuri angĩrwara muthuri angĩehera muthuri angĩhutwo ndĩ plan B no njige gathoko no njike atia no athuri mahana ata mahuhuka hwa tarũa no korĩte nĩ thoni tondũ rĩrĩa athũkũmaga ndaraigĩte kanyamu harĩa abutĩrwo rĩ akona mũtumia akũmũria woka naki ta mũtumia njũĩ mũrata wakwa muthuri arĩ mũndũ mũnene mũno kambuni na gũkũthĩka rĩrĩa akĩmwĩrire nĩ abutwo rĩ amwĩrire ũgagĩũka ũngĩre rĩu ndirĩ wĩra no anyita amwĩra ndarĩ wĩra rĩ mũtumia agĩũka erĩndi kuoha ikombe kila kitu ndĩrenda gũkwĩra mũtumia ũcio nginya ũmũthĩ tũtũrĩte tũmwĩtaga wa Kanyau tondũ nĩ mũkũrũ tondũ athiaga kũhutia ikombe icio nĩ cia kambuni na buria nĩ cia kambuni ũrĩrĩ nĩ wa ngũkĩoha kĩ akĩrwo oha Kanyau tũinũke.
kaunoko kare ka muthe no riu ngori atiriri na indo kire nake na makaona gikeno muno atiriri wakiama utumia unginyia miaka 50 53 54 60s riu no ngiura ngigirwo atia itondo ire tutani makigiragwo na thuri ri riu uyo no ngietha thuri amuhiri gori kwa kumugira ona ya mangikugira ni mathire kugo nikiari wega mutumia ta yakuru matuike example ya ciana mamonie no umiririe utige mathina maingi tondu wathie ku tamorie kiuria ndumorie na niguo marathie ku oya igwa tirika riu ni yaini ya thuri tindau yohete ngauri ori mwene ungu kahuragiro kaigwa muteja nu wathiku wakamerera baya atumia yakoro thiku ici ngina mwikonyorere uracemaria nao bara ukarigo hia no nao ni mohigite mena tubesa ti tubesa woi amwaria maroro na tibia mena cio ni na ni madeigwa ni maraguranira nginya tuburoti asa amwaria marora ri tibia mena cio niki marora niki we ukigua ta ndeithia kairite kurigana na tumaundu turia njiguite ri mamwe ni maundu maria twaririirie haha to speculations twa wana gwiciriria ukarigwa atiriri ona mutumia arika riu no akurakara okay akiri na feelings okay yes ena feelings dirarega no shuari ucio angikiura ri nie batie gwika atia uria kurathi ni atiriri no uria nyonete athuri akuritayari moka gicagi to ni amenyerete na kuria kurugagirwo tumatubi ni tumire mbori na mama ndari no horo ari ugicagi riria okire gicagi ri ni ambiriirie gucaria tutu tweria turia tutuaga kahua ku turi magira itunguru na gukwendaraca turia tutuaga macani akaunira ritho akera no monanage tondu riu arona mutumia ni akurire riu na kuria ni amenyerete tu ni mehia kurumirira ni amenyerete tumundu weku na ni atumia matitinda magithi Nairobi kumenya no ngino yo ritaire onake ni aracungwo kwaria ma wakiama acungirwo ndu no ni waigwa ni maretha tutumia tu tugitwita turuga benji turumo na tutaimaga cia gicagi turuga benji ni turuga na kobenji benji ni kuria koiga go mitaro gweka njo iga kiruga gakaruga na igio nako nigatumia korumo twikuo tuona hema father-in-law tore twaragia njira twitaga tutinaini gatumia kego gatarama idio fiji waka fiji maundu makuga gathondeka nake mama amenya ni uria tuire miaka yothe rorete hau ni warauga kabaga kombore kabina ndakarwario mukingo mukuru ni thoni na tumia mwitikie ngai mutikurwara na mutige kumakio athuri acio hari ureitire muthuri a suspect akamuhenia akaigirira kairitu kau ati na ndaigwa ria marathi no cio othe mena mukingo makwa nikuo makianuragwo muthuri acora mbica ĩyo ri na no hindi manyuaga cai riko-inĩ mutumia amukorire mwembe-inĩ yaitĩte kwina thogothogo nyingĩ ya andũ aya akũrũ onao ni maratharia thuri aya akũrũ you see tariu andu makurari ukuru-ini ri in your retirement age gwiciria mubatie gukorwo riu mwidugu tondu na gutikiri undu ungi mutigiti no akorwo amithondekire wira nduroka kumithondeka haha tikio ndakura ndwainukaga ndwadehagira irio ndakwira nginya ng'ombe ndimenyaga muthuri ta ucio athuri ni mambiririe ndugu na atumia ao ng'ombe rumaga uguo mugunda muthea kamera wewe ikamurore gasdi na mbere itakimui no ala kuyu urajira wewe mama akauga thero ikauga mo yakimenya madam ona wathuri ni macarie ndugu na atumia ya mewira ndungiuka gwetha na thirikari ni yombirwo tene atumia acio na matirora ni undu ungi ni kureherwo watho mweru utari wa iguo tera njemu wa kamera ndeto icio anjie guthondeka ndugu tha ici njemu na aria angi ayothe meguku caria ndugu na atumia anyu riu muri anini ukainuka
ukamwira na ni urathakara arirong'agira weekend iyo engi uke no ti umwitage ohe kanyau muinuke ni waritaya kota kuona fire na nikiwonaga kaingi atumia to mamenyire itheri ngimana no ari na cai na atinde akiuga uri muhunu tahe muthuri uguo within a very short time ena cukari no abia ninge ivoyo thibitari nikio maora tondu riri uyu kayo mathina ona he ungirathia atiriri jambi ni ndatwikire nasi ndatwikire ndagitari ni ati ndinda anjuri atiri ndatwikire ndagitari nyatie gubangagira mundu ndawa ciake cia rucini cia thenya cia waire ngamuria tumubangire akiri waku akanjira riria ndamubataraga nake ndariho koguo atumia ni kurianĩria marerianĩria no ni maikare thi maiguire njamba icitha mama rekere tondu riri Bible yugaga uri utarekanagira ndarekagirwo na gutire mundu taugaga ihoya ria mwathani every day tuheremeia maitu turia tuhagira matwiirie aya matwiirie makirega tauni mwathani ndeithia kumurekera na Ngai ni akuigua no murekere na we atiriri tondiri ungi na ndikage ungiri kenge huhiririo uyu tondu riu oha ninge nguo na matiuraga nene aingi makomboraga hau kambi riu andu hau kambi ri ena njĩra yothe ya gukua macuka na nguo wohereire ugakua na bundari nduikaye kwa mundu uyu kabango meria uwi tondu ninge wetwara haria arebi othe maingiraga gwaku no ni maraigua manogete ni gutindaga magithima andu cukari kuma rucini kunoga tondu nao no marware ona gwituika ukwarwarwo ni kura moraga utumia arwara no ni guthaitha atumia matige kura. What you can't undo, learn to cope. You cannot undo muthuri uyu ni oke murwaru. You cannot undo muthuri uyu ni waku na ndagatuika wongi na thaa ici 60 na 70 ndangihikania. Wirutire ti undu woyo wirutire ni undu wa Ngai uria waugire ni tumbe mundu hana ta ithui wirage ngoro-ini ni ngitungata uyu ni Ngai ndiratungata tondu ahananga na kereke nguire njambi kaundu atumia matoi ungitungata ucio woka hana kukagege agire uria wa iguru aguthondekagira muturire ukaga gwitikia ni metikio uguo ni menagwo muno ni atumia kumera meyumiririe no wakiama kai atumia ya nao kai makiombirwo na cuma kai megukiumiriria nginari akiumiriria gitirifo giki giothe na nginari ria kurire no aromiriria kai mutumia uyu we matuko make magugake na mabati uko me mariku ndio gutarokagwo niguo agirwo kwiburu njoku heitende no gekira nguo ya thaka no kaumagara duka-ini cia kwanyu handu hakuria kwanyu duka-ini ndathi urona na cai o tubesa ko ni atumaga thie tauni uguthe nguku no coke mucii ona macarie gikeno kiao nigetha uri agiuka kurehe mawatho ri akora mundu aikarire wega ona ni marenyarira ya ona handu kwanja mema Miss Boy ndangigwira kindu ahe muriu wiende rumura nguku na hau no coke ni atumia ndadire gicicio ni atumia ndirera riu agiuka ri arakora we ni wehunire na ndwenda nguku ciake anything riu ndio ni ugukona hinya wa kumuhe ndawa tondu tari mutumia wa 60 kwi mundu athi kumuhikia guthi kuhikio arafu no ikara ugu akaigua ndekwenda kuigua gathega kagatinda guku gakinegena akigamburu yao ni makire wainukire na ndugia ndwagite ndugu na mutumia uritinda ukiuga kaiguku ona ringi iria ndaragura hari ukuuriire muthinjaririe mutumia wake urite mutumia I have no time yes edi na time na dikwaria and I'm not interested na ni orite te mwathani ajomorire ruo-ini ruria na ndigicoka ruo-ini rua kiama
ndamareke ngiambe nguhe time. Yes. So athuri aya rĩ magĩkĩra rĩ nĩmagethe future gũgaikara atĩa. No menye ciana tondũ nacio nĩcionaga ũrĩa nyina ekagwo ndateithagio, arĩmagia akendia thara, ageka atĩa, agathiĩ kũrĩmia kwene kũhũra nguo, agĩthomithia mwana na tũbeca tũu nginya agĩkinya university. Rĩu nake mami nĩagũkinya ihinda rĩa kũrĩa, na nĩkĩo onaga imwe na imwe cioka ciambaga kuona nyina akaneo mĩtĩ 10 ithe agakorwo kũrĩa ng'ombe-inĩ akerwo mũthee Nairobi nĩ aritũhire nyita ici 2 no wekire ũguo. Nĩ mũthuri ũcio tũtikũmarĩrĩria arĩa marĩ irresponsible, tondũ nginya ciana nĩ iregistaga na ikona irĩ ng'ima, na nĩkĩo wonaga ona mathoma mũno ti atĩ matingĩona tigiti 2 cia ndege nyina athiĩ graduation. Kiugaga ndathoma ngaiga mami wega tondũ nĩatũigire wega, baba okaga baba ndakũteithagia. So kwakinya graduation kũrĩa agĩire scholarship tondũ nĩ mwana mũgĩ, ahũra mũthee tigiti yoneko ĩmwe ya maitũ okay graduation nĩ tondũ mũtingĩonerwo 2 no ti tigiti woneka ũmwe nĩ kũririkana atĩ baba ndarĩ handũ akoragwo. Athuri meciragia atĩ ciana itiregistaga, ona rĩo ũranyua nyina coffee makĩonaga maregistaga in the subconscious. Rĩrĩa makagimara they can die for their mothers. Ũkonaga nyina akĩrĩra, ũkonaga ta mũtumia wanjĩraga atĩ ahũragwo ategera rũgiri-inĩ ciana agakima ona tũnyeni akarĩra heho-inĩ, agacoka akareka mũrũthi ũkome agathiĩ gũkoma gwa ciana tondũ nĩakũragwo. Inyuona athuri there is tomorrow. Wĩtagwo kĩhũngi maitũ wĩtagwo Cool Gang aranjĩ endo nĩ two-way traffic. Mũndũ arũmbũiyo mũtumia rĩ mũndũ arũmbũiyo mũtumia wake, nake mũtumia nĩ ũrĩa mũthuri wokire na kĩnyamari wagĩa cukari arĩa nĩ nyamari mũtumia ndahang'agĩra akamba gũtinia kanyama ka mũthee wiki agathondeka na tũboco na waru, ona wabatara kũrugĩrwo ũcio diet akaruga ciaku kando. Ndakwĩra akauga ta hau tahurahuria mũhu tũigĩre gacũrũ ga thoguo. Nwanyita tondũ mũthuri ũyũ nĩokire agĩtuga mũtumia nake nĩamũtugaga. No ndũngĩtũra ũtugaga mĩrembo Nairobi ucoke ũnyinũkĩre ũtinda yarĩa nja na ngathĩti ũkĩnuma. Hau tonani tũtikũiguana athuri chanukeni. Na rĩu tondũ arĩa makĩremetwo ona kamera ĩno ũyũ athuri ũhoro no hengi na atumia ũhoro tondũ Regina nĩanjirie gũtũra na athuri nĩmenyitia ũyũ ndũigua nĩ tuĩ. Ndũngiuga atĩ tarũ amwe mokaga makanjia nĩ andenda kũgũrana mũtumia ũcio aruga mairio ndũĩ niĩ ndaikaraga Nairobi ndamenyerete irio cia mũkawa ndũgĩtware mũtumia athoma chef ndaki ona ndarĩ he chef marugagĩrwo nĩ chef makarĩ erĩ atĩ mũtumia aruga kaĩ mũtumia ũyũ atarenda kũrĩa cia chef no ũyũ arahikia rĩ tondũ ona ndakũruta hanene rĩ arĩrugĩrwo mĩkorogo mĩcuru ndakwĩra kana yũrĩrwo wa ngima. So men mwambĩrĩrio tene kũgĩa ndũgũ na atumia. Thirikari ya atumia nĩ nditũ na nĩ ĩrĩ wĩra mwega woyagĩrĩrwo nginya nĩ ciana. Koguo akorwo nĩ ũkwenda tondũ we nĩwe mũkui wa kĩrathimo gĩa ciana, akorwo nĩ ũkwenda ũkarathima ciana wĩna gĩkeno ũtarĩ na makoro, mendere nyina. The best thing you can do in this world harĩ ciana nĩ gũciendera nyina. Rĩu mendera nyina nake nyina arugaga hakuhĩ ta aruga na mabuku. Yeah, that is the way. Returning the favor. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo wa kĩama mathaa maitũ ndĩrerwo nĩ marĩkia gũthira. Thengiũ mũroreri nĩ kwĩrorera tabarĩra ya mĩciĩ itũ mohoro-inĩ ma Inooro TV. Nginagia kiumia gĩũkĩte mũtaũri itũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stacy Wairimũ. Niĩ njĩtagwo